Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao mũtungatĩri David Kariuki Ngari, atongoria acio maraugire nĩ makagomana tarĩki 22 mweri twerekeire kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi, kũrĩa makehingũrĩra na kũhoera bũrũri rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. We are against all witchcraft that comes in Kenya in election time and period. We start to say no to all manner of witchcraft and sorcery. All manner of any speech uttered from a mouth of a politician trying to incite the people of Kenya so that they fight. Ihinda-inĩ o rĩu Apostle Kimani William kuma Naikuru nĩ ararĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ atongoria arĩa marathiĩ kwa andũ ago nĩguo atĩ makahotana gĩthurano-inĩ kĩu. Rũhonge rwa kanitha no rũthiĩte na mbere na kũhoera bũrũri o ũndũ ũmwe na kũũria ateti metheme na mĩario mĩũru na ĩrĩa ĩngĩcũngĩra mbara na kũrehe ngayũkano cia gĩkabira ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.